Arĩrĩa aciari makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gwethera ciana ciao thukuru gĩkĩro-inĩ kĩa grade 10. Arĩ gĩkundi kĩa Elimu Bora nĩkĩorotete thirikari gĩkiuga ndĩharĩrĩirie wega thĩinĩ wa ikereka rĩa grade 10. Thĩinĩ wa gĩikaro na andĩki a mohoro gĩkundi gĩkĩ nĩkĩorotete mathenya maingĩ marĩa magomeire mathukuru, makĩria mathukuru marĩa marĩ icagi-inĩ ta wagi wa laboratories, hamwe na thirikari kwaga kũrekereria kĩgĩna kĩiganu kĩa kũrĩha mathirĩ. Mara kwa mara, licha ya mara kwa mara serikali kusema wako tayari, tunaona hawako tayari kupokea hawa wanafunzi. There is a lot that needs to be done to ensure these children, these learners will get a proper landing when they get there. Lakini kwa sasa tunaona kwamba wanafunzi hawatapata chochote cha kuwawezesha kunini. Licha ya haya tunaona pia kuna shule ambazo ziko pale chini za C4 ambazo hazijapata kuweza kuwa na hata mahabara, hata wanaposema watakuwa na michezo, hawana spaces or the proper workshops or even the space. The challenges of infrastructure still remain largely unresolved. The promised 1,600 physical laboratories, which were to be constructed from January 2025, are mainly unfulfilled. Nĩ matetetie mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũiga ciana mathukuru-inĩ matiganĩte. Mũtaratara ũrĩa rĩu ũtigĩte aciari makĩhanyũka gũcenjia ciana ciao mathukuru. Mũtaratara ũrĩa rĩu ũmatigĩte magego-inĩ ma aungumania arĩa matarĩ na tha nao. Huu mfumo ulipokuwa hauwezi kufanya kazi, wizara iliagiza walimu wazazi waweze kwenda kutafuta shule katika the respective schools, which has exposed parents to a lot of corruption. Wazazi wengi wameweza kuripoti kwamba kumekuwa na ufisadi. Wanapokwenda kutafuta shule wanaagizwa kwamba waweze kutoa fedha kando. Kwa hivyo tunauliza wizara kwamba kukuwe na a system ile wazazi wanaoitishwa fedha waweza kuripoti kwamba wameshurutishwa kutoa fedha ama kufanya ufisadi. Nĩmorĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra ciana ciothe iria ibatiĩ kũingĩra grade 10 nĩcio na mĩeke na oho ĩhĩtane na arutani arĩa makoretwo magĩtia aciari mbeca makĩhũthĩra njĩra cia mĩkĩra mũgarũ na watho. We have information that a number of them as we speak have not been cleared for a number of reasons, including those pending illegal levies. There are those who are supposed to be making payments for remedials. We all know that throughout 2025, partial and delayed capitation resulted in arrears of up to 22.5 billion for public secondary schools, crippling basic operations, science practicals and learning materials. We are taking note that the 2026 allocation of 26.08 billion to free day secondary education for term 1 neither clears historical debts nor guarantees predictable financing. The Elimu Bora Working Group demands that the Ministry of Education, 1. urgently address the grade 10 placement challenges and ensure that no student is left behind. 2. audit school infrastructure development based on the capitation and other devolved resources. 3. ensure that all schools have the necessary and adequate infrastructure to deliver CBC. When this is done, there will be no competition for elite public schools that are better resourced and equipped than others. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte mathaa manini mbere ya mĩhang'o ya grade 10 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kĩbarũa kĩnene arĩ thirikari gũtigĩrĩra mathenya maya matinaima ciana kĩhoto kĩao gĩa gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.